cia mwanya na gwetikira guthii na mbere na gutirora riu haha niho muthenya uyu wa kiumia thiini wa gikujo kia mohoro ma thaa ithatũ turikagĩrĩria na uhoro wĩgiĩ ndereti na utamutugo muthenya ũmũthĩ tukorwo tukiaria uhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mũrimũ wa cukari nĩ mũrimũ ukoretwo ukigia andu aingi muno makiria guku bũrũri-inĩ na to guku bũrũri-inĩ nginya thiini wa thĩ. Hihi urehagwo nĩ kĩ na arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ irio irĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ makiria na mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenyera kana akĩmenyerera na njĩra ĩtariĩ atĩa. Maya na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tukĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ota mutugo no utwari kwitukira namba itu ya ndũmĩrĩri nĩ 2288 kana namba itu ya thimũ twanĩrie ĩmwe kwa ĩmwe kifungu 7 kifungu 6 5 muthenya wa ũmũthĩ tuli na mũrigitani mtaalamu wa mũrimũ ũyũ wa cancer o Kenyatta Eva Njega. Karibu sana huku. Thank you kwa Inooro TV. Thank you muno. Asante sana. Tukirikĩrĩria ndĩ na mahara ntuko tukimenya maũndũ marĩa mothe tũngĩbatara gũkorwo tukimenya igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wa cukari. Ugo niguo ndĩreciria naniĩ kũringana na ũrĩa tũkwaria. Tũtikĩanjĩrĩrie na kĩhumo kĩa mũrimũ nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ wa cukari. Mũrimũ ũyũ wa cukari ũkaga nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mwĩrĩ kĩremetwo nĩ kũruta wĩra wakĩo. Gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo gĩtagwo na gĩthũngũ pancreas kana kũringana na ũrĩa njũrĩtie mataro kũrĩa athuri akũrũ manjĩra pancreas nĩyo twĩtaga rwariũngũ. Na ĩkoragwo harĩa ĩkuhĩrĩirie harĩa nderĩ na harĩa spleen ĩrĩ handũ ĩhana ta ngaĩ. Andũ manathĩnja mbũri nĩ mona kĩndũ kĩhana ngaĩ gĩtambũrũkĩte ũguo na ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩkĩruta hormone ĩyo ĩtagwo insulin. Insulin wĩra wayo mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩ gũgũteithia irio iria warĩa cukari ũcio ũroima irio-inĩ icio ĩgagũteithia ũhũthĩre cukari ũcio na ũhoro wa kũgĩa hinya ũrĩa ũkwenda kũruta wĩra naguo ona kinya maũndũ mothe kũringana gũtirĩ gĩcunjĩ gĩaku kĩa mwĩrĩ gĩtabataraga cukari na cukari ũcio rĩ ũthiaga ũgagũteithia ũgakũhe hinya. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akiuga atĩ cukari wakwa wĩ thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wagĩte hinya na nĩ ũraigua ũhũrĩkĩte mũno. Koguo rĩrĩa gĩcunjĩ kĩu gĩtagwo rwariũngũ kĩraremwo nĩ kũruta wĩra wakĩo rĩ mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩrĩo mũndũ eragwo nĩ agĩa na mũrimũ wa cukari. Na mũrimũ ũcio wa cukari no ũnyite o mũndũ o wothe. Gũtikũmakania mĩaka. Gũtikũmakania mĩaka ona twana tũnini tũkenge tũnyihĩtie ona tũtakinyĩtie mwaka ona mũndũ mũkũrũ wa mĩaka igana gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Mũndũ oro wothe. Nĩkĩ gĩtũmaga pancreas kana rwariũngũ rũu rwayo gũkorwo rũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Gũthianaga na kũnyitanaga na rĩrĩ na ũhoro wa mũthemba ũrĩkũ wa cukari ũrĩ naguo tondũ nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ũyũ ndaigua atĩ ona ciana no inyitwo nĩguo rĩ ciana irĩ mũrimũ ũcio wa cukari twĩtaga type 1 kana gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere na ti andũ aingĩ mũno ti kĩnene mũno kũngĩtara andũ arĩa othe me cukari bũrũri ũyũ rĩ ũngĩtara nĩ percentage ĩrĩkũ ya ciana rĩ nĩ ta kĩndũ 10% 10 harĩ igana. Na acio rĩu ciana icio inyitagwo nĩ mũrimũ ũcio wa cukari rĩ ti atĩ nĩ ũndũ mekĩte ciana icio ciĩkĩte kana iciarĩtwo ũru kana ikakorwo hihi no uge atĩ nyina nĩ arekire ũndũ mũna no kaingĩ ũkaga na kĩfamilia ũkaigua atĩ hihi guka wa mwana ũcio kana cũcũ wa mwana ũcio nĩ arĩ na cukari. Rĩngĩ ona nyina no akorwo atarĩ na cukari na mwana ũcio akorwo ona mĩeri 5 amenyekane kana onekane cukari wake wĩ igũrũ mũno. Ĩyo nĩ tuga pancreas ĩyo ndĩraruta wĩra ona hanini. Ĩyo nĩ ta gũthire thirĩte na ũcio rĩu nĩguo tũgĩtaranĩria harĩa ũhoro wa gũthondekana rĩ nĩho mũhumo wa ũrĩa tũthondekaga ciana ici na mũrimũ wa cukari. No rĩu andũ aya anene akũra kũrũ rĩ rĩu we na niĩ kana andũ arĩa akũrũ gũtũkĩra rĩ manyitagwo nĩ mũrimũ ũcio wa cukari kĩga kĩu rwariũngũ kaingĩ ona ti kũtiga gĩkoragwo gĩtigĩte kũruta wĩra rwariũngũ rĩngĩ nĩ kũremwo kana rũkaigua rũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwĩrĩ-inĩ waku. Ũngĩkorwo wĩ mũnene mũno wĩna ũritũ ũkĩrĩte harĩa ũraihu waku ũkinyĩte ũkorwo nĩ ũritũhĩirie mwĩrĩ waku nĩ ũrakuithia ratiri nyingĩ ũgũtirĩ kĩga kĩa mwĩrĩ waku gĩtarĩ negenaga kana nĩ marũngo nĩ marĩigua manogete kana nĩ ciande ũkaigua hingo ciothe kana nĩ mũgongo ũkaigua mwĩrĩ waku nĩ ũraika atĩa nĩ ũranoga. Rĩu ona na kũu thĩinĩ rwariũngũ naruo rũrarũhe wĩra ukirete haria rubatie kuruta ona ko ni ruruta hormone yo ndakwira itago insulin ri ikaga kuigana riu yaga kuigana no igwa ri kuri cukari utari hota gucinika mwiri-ini
utakuhota ku mwili utakuhota kuhuthira wega ukanyitwo ni murimu wa cukari no kugia na indo ingi nyingi cingihota guthukia rwariungu mundu no agia na cancer iyo ya rwariungu mundu no aringo kana ugia na accident rwariungu rutaruke kana rutemwo riu koguo kindu giothe kingithukia rwariungu kana ona dawa ingi kwi dawa ingi iria igathukia rwariungu riu icio nicio igutuma rwariungu rwemone kuruta wira thengio muno haha ugacia kana kari kanini ona kari thi wa ukorwa moko mona kono gako kirwara mwana ucio gutura muturire wake wothe agutura na murimu uyu kana ni gucoka kuhona mwana ucio iyo cukari murimu ucio wa cukari wa ciana ri tutire turamenya kindu gikihonia na ni kuri na maundu maingi muno marathie thi yothe andu magicariria haria mangihota guthie kugeria kuthumbura undu ungiteithia nondu riu rwariungu ruri kuhia gutiri undu ungi riu tigo heirwo rweru oro ngigia na higo ugaigua mundu na thire kuheo higo ingi riu tungiona undu tungihe mundu rwariungu rweru ri hindi ono tungiuga ati ni tungihonia na ni gukoragwo na operation tail ya transplant ya ni rathie na mbere gwikwo research da kundu kuingi mabururi maingi maria mathiete na mbere no horo ucio wa gucaria withondekeri ucio wa murimu wa cukari na kuri ona maundu mangi uigwa magitwa stem cell therapy na indo ta icio ni irathie na mbere no itiri yoimira ati undu ingituika riu ati fiu no tuge ni kwandikitwo gikundi kina kirahonire murimu ucio wa cukari no ni twina mwihoko ati gutire undu utaguthie na mbere gucariririo uria tungicaria kihonia ya murimu ucio wa cukari wa ciana tondu mwana riu akugia na cukari ena murimu wa cukari kinya miaka igana kana ni igana ari ona murimu ucio wa cukari ukorwo ari onaguo aria makoragwo magithesha homoni ino iretwo insulin ya kuiganania cukari thiini wa mwiri ri ugitheshaga nayo kuringana uria wiritwo ni ndagitari ri no uthii na mbere na muturire waku ta mundu ungi utari na murimu uyu bio tondu murimu wa cukari tiate ne kuga ati wagia na murimu wa cukari uhoro waku no wathira kana ni ugutiga guthie wira kana ni ukuremwo ni gwika maundu maku mothe ria andu aingi muno ona marutaga mawira ona hihi no ukorwo wina murimu na guti mundu ungimenya tondu ngirumirira uria ndagitari waku akwirite ri akorwo ni insulin yo yagite ri twakuhe insulin akorwo ni rwariungu rutarahota kuruta wira kuri dawa cia kugeria gwika atia kugutindika hanini kana kubacirira kuruhe support nigethe uhote kuruta wira koguo ungenyua dawa uria kwagirire ningi ucoke riu urore kiria kiratumite akorwo ni mwiri waku nenehete muno ri ekorwo ni ratiri nyingi muno kukiria uria mundu angigika uhoro wa exercise gwika guthie mazoezi nigethe uhote gwika atia kunyihia kilo kunyihia irio na irio icio ni nditu kwari uhoro wacio ine irio iriku njega ungihota kuria nigethe kilo itige kuongerereka muno kana ratiri itige kuongerereka muno na ninge rwariungu rutige kunoga muno koguo ungirumirira gutire undu waku ungihitana uriria mwiro ta andu aria angi urika maundu maku akwa we cukuru we mwana we cukuru guthoma uri thoma gota ciana iria ingi na ni twina ciana nyingi muno iri murimu ucio wa cukari ciikaga wega makiria ikahituka ona gukira aria matari murimu ucio wa cukari koguo murimu wa cukari tikigwatia ati wagia na murimu wa cukari maundu maku ni mathuka uguthie na mbere na muturire waku kawaida asanti na mundu ratuhurira thimu hino tondu tumenye kana maoni kana kiuria washira kuhana kuma moiga Nithi na urudio mwega ya ura ndia muiga gundu gwitagwo kabendera kaciara na ndake ne nitheretio mwene muno thengio muno ngoda kuria tiriri mundu na stress ri wena stress ri ni no itume mundu age na murimu wa cukari stress ni mundu na stress ni ngoda kuria thengio muno okay thank you asante sana hii no tabete mucokeri kiuria kiu ni kiuria kega muno tondu uria njugire haria mbere ati ona rwariungu rukire muri kuruta wira hai maundu mangi na kuma ku magithie guthukia muno reke tuge hihi wina kuma kifamilia ini ri kuma andu anyu ri kuri andu mari na cukari we riu urathie na mbere wi wa miaka 40 kana 50 riu unyitwo ni kiundu gia kumakia mwiri kana gia gutuma mwiri hinyiririke na yo mwene yo stress yo muri ucio wa ciroria stress ikaga uguo mwiri-ini waku
erutaga hormone ingi naigua tugire insulin ne hormone ya shukari ikwe hormone ile shuka ni do stress na shitagwo indo ta cortisol na geta shitagwo adrenaline ile itomaga mundu wena stress do ikaige mwili kwenda hinya wako akororeke tuge ni watu gana na nyamu ile do kumaka muno either ugwikate ni kurokura kana urwe nayo mwili daike wecirie oguo ri already mwili ukambiriria gukuhe hinya na hinya ucio ukaga na hormone ciitagwo icio ndakwira cortisol na adrenaline imwe nigethe hote gutengera uthiete muno kana ugie na hinya wa kuoya ko ni itimu kana kiria kingi uringe nyamu yo kana ona ba urwe riu reke tuge riu ni kaundu kanini na athira ucio ndingikuhe cukari hau reke tuge riu wina stress yukite kahora ithiete na mbere gutwara mieri miaka na yori rwari uguna rwo ni rwambia kunoga tondu hormone icio ri ithiaga kurwa kana gukararia uria insulin ireka riu ako insulin irute wira uyu na cio hormone ikamihinga na igwa riu ni kwe mundu agia na cukari no koguo stress no erehe cukari kana wetume akorwo urari na dalili cia ukagia naguo cukari ukoimira biu thengi muno turahurira thimu mundu gwetwo Kamau kuma kuria mwana wa Githunguri kohana atia Kamau gotina uru mucokie mwana ndagitari turiega muno ndenda kuria murimu wa cukari ni uhonagwo ona ni andu aya akuru ni no uhonwo kana ni uhonagwo thank you muno karibu asante sana turi na mbere ngine turahurira mundu gwetwo Munyiri kuma kuria Naikuru halo inoro ine halo njitagwo Munyiri wa Mbarire kuma Kabatini guko mwena wa Nakuru ngori ndagitari cio niki giatumire hi murimu wa cukari thiko icio ingihe na mahinda mari kweta miaka 20 uguo mithiru inya muno ngaiguire mundu ukirwe na murimu wa cukari ukimenya hi kana mirire ako hi mirire andu magikiria tene getha hi murimu uyu ukinyihanyihe thiine wa andu aitu enki ni njetaire kuigwa macokio thank you muno tucokeria Regi muno riu ninge no tuko tukiathi mwingi kuma kuri mundu gwetwo Mwangi kuma kuria Mwea kohana atia Mwangi eje mauru tutina uru na ithuĩ ina mbere na kiuria kana mawoni kiuria kana kuria tiriri era kuria ndagitari kana viriviri ati stepa viriviri kona uru riku no madena mariko thĩinĩ wa mwĩrĩ thank you muno asante sana usina kerori horo wa firifiri usine go ikoretwo na miario teyo no reke twanjie na giki kia mbere ule tuhurire wa mbere boria kana murimu wa cukari kana ni uhonagwo no uhonwo Kamau kuma Githunguri no nyende kucokeria Kamau kiuria kiu murimu wa cukari tutitramenya kihonia no tikuga ati ndungithondekeka murimu wa cukari ni uri dawa na ni uri uria gucenjia muturire uria ungituma uikare cukari utaguthumbura no ngenyite kana tene muno ri riu umenyekane utanathie haraihu muno reke tuge woka umuthi nguthime cukari ukorwo uri iguru na ndwari na dalili ingi dalili cia kunyota muno kunogerera muno gutekiro na guthie kahinda maita maingi ukorwo ati ni ta mieri 3 na wina kilo nyingi muno twambiririe kumania hau gucenjia muturire kunyihia irio kugeria kunyihia ratiri kunyihia stress toguo tukuritio ni mundu ungi ukuritie hau mbere cukari ucio ni guthiothire unyihite na tukuri ona andu tukinyaga handu makaga kunywa dawa na mundu aika cukari uri mwega tondu ni wacenjia na riu rwari ungu ni rurathie restarehe tukahota kuruta wira waguo no ati kuhona biu tuike ati ndukagia na cukari ringi kana ndukahaica ringi tutituramenya ika ndukabatira tituramenya tutwakinya na twanaigua andu aingi muno mokite makwira ihi unywe kina kana uria kina kana wike undu muna cukari ni uguthira mundu athiaga ukanyiha ugaikara hi mieri 3 cukari wi mwega wacokerera muturire uria urari ho mbere ri cukari ukambatira ringi thank you muno ucio ngina kiuria niki murimu wa cukari wikihite uguo muno na kirora wa hanahi matuko matene na ni uhoro wa ma tondu cukari ona riu na to Kenya bururi wothe thi yothe cukari wambatirite muno na ni indo maundu mirimu mingi muno yukite tumitaga non communicable murimu titeno ya tita malaria kana TB ile kana bacteria uyu wa guka ni undu wa miturire itu
tondu ni tucenjetie miturire itu guku bururi uyu witu ri ungirora muno ri andu tene twathiaga twakoragwo turi na kuria matura-ini icagi-ini ni guthie na maguru kuraihu muno ugikona handu no kuhaicira mbathi ugithie tauni ni guthie mugunda gucimba ikuruta wira fiu na mwiri waku gwika maundu maria maratuma unyihie kiro no gacina irio riire ye ukahota guthondekerera mwiri waku na wira uri urerutira thiko ici ri andu aingi muno ri na nikio murimu wa cukari ingahaga muno kaingi guku matauni-ini ni kwagire ngari andu aingi mathia na ngari akoti ngari kuri ona kinya mithikiri kwina boda boda kuri na kandu aingi ti aingi mathia maguru ona ngirora muno riu koguo ri ugathie wabici kana hari wathi kurutira wira koingira andu aingi tuthia twaikara thi ugakiria irio ciaku karia cia kiroko cia thathita kana ona cia hwaini irio icio cikarite hau guti ndwahota gucihuthira uria kwagiriire nikio murimu uyu uingihite muno na ningi ona gugatoka gwatuika uguo ati ukona andu ni mari na mitugo ingi miuru ona njohi ni ciingihire muno na njohi ni thia gucina rwariungu ona kwanoneka andu aingi muno kunywa muno njohi uguo ndamanyuaga mundu akanywa kinyokerigo ona kanywa ringi ndurite ni gucina rwariungu rwaku koguo ni maundu maingi mathiete mathukitie na nikio urona murimu uyu uingihite na tito murimu wa cukari warora blood pressure ikuhaica muno andu aria mari na mirimu ya blood pressure ni aingi muno warora mirimu ino ingi ona ta ya githuri ta indo ta asthma ni ingihite muno koguo to murimu wa cukari mirimu ino yothe yukite gucenjia miturire ri ingihite muno na to Kenya thi yothe thank you muno hari uki kuriti kiuri giki kia muthia uhoro wa biribiri ate kana ni handu rathukia mwiri ndire ndaigua handu biribiri rathukia mwiri biribiri ni spice ota nyanya na indo ta iria ingi na itunguru ne thondeka I mean ne kucamiria kurehe flavor kana kukura flavor kugera chama cio koguo ri biribiri ndikuona ikirehe murimu wa cukari thank you muno mundu ina murimu wa cukari ri hi mundu ngikoni aragiika ni murimu ucio wa cukari baria makiui mundu uyu ni anyititwo ni murimu ucio ri agiriirwo korwo akimenyerera na njira itari ate reke tuti ona umucoki tuti kwamba kuga mundu uyu ithuothe ri tondu onawe no unyitwo ni murimu wa cukari ona ni no unyitwo ni murimu wa cukari na koguo nduka tutikae kugo mundu wina cukari andu othe tubatie tukongeria kwigitira tondu no wigitire murimu wa cukari ni umwe wa uria ungihota kwigitira ni tubatie kurora miturire itu o kwambiriria na mirire-ini itu irio iria tubatie kuria ri ni tene ungiaria na cucu wanyu ri agukwira marugaga irio ate irio citu tene ti andu ingi mekagira irio maguta ni cia gutherukio kana gucina ko ni ngwaci ni cia gucina kana akorwo ni nduma ni cia gutherukio akorwo ni githeri ni gukima na gitiekagirwo ki maguta riu thiko ici turiaga maguta fiu ta gutari rucio akorwo ni cumbe tuongagirira cumbe tene andu matiariaga cumbe ucio muingi riu koguo irio rire itu na iria uria turaruga ri ithio ni ithuĩ turatuma ki mirimu ino ingihe koguo tungicoka haria uria cucu witu na baba witu mariaga ri turi irio iria kwagiriire ri tucirugage wega ri na twariaga nyeni warora nyeni ona kuma migunda-ini ri indo ta thabai terere kanyuria marenge mboga ici ciothe tuhuthagira andu nicio mariaga irio nyingi nicio ciakimaga irio na indo ta ona kono waru ti njuru ni uria cithukite ni undu wa kwikaga ate irio turia na chips tukaria maguta maingi tondu uria turia chips irio iria cietagwo cia na ihenya fast foods icio ithe ndo ithondekagwo kaingi ni maguta macio waru ungirora ciikio maguta-ini ri ungimikira uguo napkin-ini urore okuherio ikona maguta maingi muno maguta macio mahuthiritwo maita maingi koguo mari na toxins ingi riu koguo maguta macio mwiri na ndungihota gukuthia na murimu wa cukari ni ukari na maundu ta macio horo wa maguta kuhaica macio kwambatira maguta macio mathia guthukia ngoro na ni murai na rigitari uragi horo wa mirimu ya ngoro na makwira horo ucio wa maguta macio twita cholesterol uria mena ugwati koguo andu a cukari aingi muno kiria kimariaga na kiria gituma andu makiuga murimu wa cukari ni muru
nĩ mũru tondũ kaingĩ nĩguo tũma ũkagĩa na mũrimũ wa kũgĩa na heart attack kana ngoro kũhũra ikahinga ikahora na nĩ ũndũ wa maguta macio no andũ a cukari no magĩa na blood pressure gũthiĩ igũrũ tondũ kaingĩ cumbĩ nĩ tũrĩire mũingĩ take koguo tũngĩgeria mũno tũrĩa irio iria kwagĩrĩire ona nyama tukanyihia kũrĩa nyama mũno rĩu ũngĩtarwo andũ aingĩ mũno arĩa rĩu meretua marĩa mũndũ ekũruta wĩra akagĩa na tũbeca twake rĩ kaingĩ nĩ nyama cia kũhĩhia nyama choma ici tũmĩtaga nyama choma na ugali na kaingĩ itũranaga na gacohi kwa makĩria kũrĩa arũme tiguo icio rĩu nĩguo ũgũtũra ũrĩaga kĩroko thaa thita ũgathiĩ hwaĩ-inĩ ũkiumĩra icio nĩcio ũrarĩa ũkarĩa nyeni rĩ tina ihenya rĩu ũgathiĩ weheretie matunda rĩrĩa rĩ ti andũ aingĩ ona maririkanaga atĩ matunda nĩ marĩ na kĩndũ maroka gũteithia makũgira vitamin rĩu ũngĩrĩa irio balanced ikorwo na starch tondũ starch no njega ndakanerwo nĩ mũndũ atĩ na mũrimũ wa cukari ndũkarĩe starch nĩ starch ĩ bata mũno protein nĩcio icio nyama na ngũkũ na mboco na thamaki ni ina ũhũthĩri wa bata mũno mwĩrĩ-inĩ na nĩ very important ciĩna bata mũno nyeni ina bata mũno rĩu twĩra mũndũ thani yaku rĩ tũngĩtara kaingĩ na kaingĩ mĩciĩ mĩingĩ kaingĩ ugali rĩ akorwo nĩ ngima ĩyo rĩ ya gathiri kuota haya gakuota kau kangĩ nĩko gatigĩrwo tũboga rĩu ũbatiĩ gũthiĩ ũguo ũngĩ rĩu nyeni cikorwo gĩcio nyingĩ gakima gatuĩke kuota na nuthu ĩkorwo ĩrĩ nyeni na rĩu akorwo nĩ tũnyama tũthiĩ hau hangĩ thengiũ mũno mathaa maitũ ndĩrwo nĩ marakundena no hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũgĩcokia ciũria cigana ũna wa mbere harĩ mũndũ ũroria haha kana kũrĩa cukari mũingĩ kana irio cina cukari mũingĩ rĩ hena ũhotekeku no irehe mũrimũ wa cukari angĩkorwo rwariũngũ rwaku nĩ rũraruta wĩra wega biũ rĩ icio tiguo kĩngĩtũma cukari weke atĩ ũtũme kũrĩa atĩ nĩ warĩa cukari kana nĩ wanyua kĩndũ kĩna cukari atĩ ũgĩe na mũrimũ wa cukari no kwĩragwo kũrĩa kĩndũ kĩingĩ mũno rĩ too much of anything is poison koguo cukari ũcio mũingĩ ũrarĩa rĩ ũmenye ona nĩ gũthiĩ ũkũnoga nĩ kũnogia ũkũnogia rwariũngũ rĩu wakĩrũnogia nĩkĩ ithe ti ũrĩa kanini na warĩa kanini gati ũndũ gagũthũkia rwariũngũ nĩ rũkũhota kũhũthĩra cukari ũcio ũrĩa kwagĩrĩire rũtige gũthiĩ gũikara ta wĩigwo storage-inĩ ũkambatĩra ũkahaicia cukari ũkagĩa rĩu na mũrimũ wa cukari not your cause Asha. Okay. Hari mundu wetu Rose nake ndanouga aratuma kiũria gĩkĩ kuma kũ aroria kana cukari ni utumaga hinya wa ũndũrũme ũkundere mũrimũ wa cukari ni muno na tikio rĩu nĩ complain mu kaingĩ arũme mokaga nayo angĩkorwo wĩna cukari nĩ kwatwo na cukari kĩhinda kĩraihu rĩ na nĩ ũrĩ ndũrarora wega na ndũranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire rĩ to kũnyihia hinya ũcio wa mũndũ mũrũme etagwo impotence nĩ maũndũ maingĩ mũno mathũkanaga tugire gũtirĩ pati ya mwĩrĩ kĩga kĩa mwĩrĩ gĩtabataraga cukari uma maitho kinya ngothi yaku kinya brain yaku tombo meciria ngoro watara kĩndũ gĩothe gũtirĩ kĩndũ kĩtangĩthũkio nĩ cukari na rĩu koguo ĩyo no part ĩmwe ya indo iria twĩta complications cia mũrimũ wa cukari rĩu kũnyihia hinya wa mũndũ mũrũme iria ingĩ nĩ maitho kũra arangĩ nĩ gũtinio kũgĩa ironda itarahona kinya ũkaigua andũ matunirio magũrũ no ũndũ wa mũrimũ ũcio wa cukari kwa gũthondekwo no ũngĩthondekwo gũtirĩ kaũndũ kau ga gũkora asante sana kama thia rĩrĩ ũkiumagara rĩ symptoms cia mũrimũ nĩ aya dalili cia mũrimũ wa cukari rĩ cukari waku kwambatĩra igũrũ mũndũ anyotaga tondũ mwĩrĩ nĩ wamenya nĩ ta ũrĩ na concentration nĩ ngogoyo thĩinĩ ũrĩ ũraigua kũnyua maĩ no na wanyua matirũgamaga mwĩrĩ ũranyua ũtengerete kĩoro gũthiĩ kũmathuguma mothe koguo ũkanyua ũkamaruta no rĩu na ningĩ cukari ũcio nĩ mũingĩ ũkaga na ndũraũhũthĩra tondũ ndũrĩ na insulin rĩ kwaga hinya koguo hingo ciothe ũnogereire na gũtirĩ wĩra ũrutire kũnogerera na ndakwĩra nĩ hutagia maitho kwaga kuona atĩ ona ũtukũ rĩngĩ ũgĩtwara nĩ kũringa ngari tondũ cukari nĩ ũingĩhire ũrona marundurundu rĩngĩ na rĩu kũhutio nerves icio nĩ ũraigua irathiĩ rĩmwe kũhutanio na ũhoro ũcio wa hinya wa mũndũ mũrũme rĩ
kuigua kuganda mwiri wothe kinya maguru kaigua torathecwo na tucindano na ure ungi ni kugia na ironda itarahona ungigia na karonda kugathio ni ura ria citani twacitaga ironda cia ndira indo kironda gitakahona ucio uroro muno murimu wa cukari na kwaga rimwe kwaga toro tuku ingi ni ukona ningi kuigua mwiri gwithua kwe ni maundu maingi muno ma cukari ungiigua to maundu taramenya oni mwiri waku urakwira utari urakuhe dalili utaramenya yuthimo murimu wa cukari na githimi ni raithi second ithano kuruta ka thakame ona utangi notice ni umenyire cukari waku ni uigana atia na mundu uri uraguthima kana urathimirwo ni health center riku ona ri pharmacy guku Nairobi na kora kugerire na tu nyamu icio cia guthima machine tu twa guthima tucita glucometer ungithie wira mundu wothe wina handu center ya clinic medical center ni uguthimo cukari na ni ukwirwo cukari uyu waku thione ndagitari ndakio muno asante sana tokiuga murimo uyu unginyita muno tikuga horo no wathi murimu turahota guthondeka kwa andu ni moke thank you muno mucoki thank you ni ndakeno nanie thank you Jituko muriki wa mucoki muthenya umwe twakora tukigeria kurumbo ihoro wigi murimo wa cukari ni murimo ihokoretwo kigia andu aingi muno makiria aikoro yu na murimo ndukaigwa wina ha ukurigana na twakora tugitarario ha ni murimo unginyita mundu oro wothe kuma kana karia gaciarwo nginya mundu mukuru rathie na mutirima uguo no ni murimo ungihota gukorwo githina mbere na kwirumburia naguo no ukorwo githina mbere na muturire waku o ta andu ari angi na ni otugiko twikinya muthia ndeti muthenya wa muthe o muthenya wa kiumia ni wa ikuthikia mohoto ko tukirumburia ogima waku wa mwiri o ringi njitagwo muriki wa mucoki ngakwendera utuko mwega tucemanie cihanda rucio thaa 7 cia miaraho kumajia maria yako magakorwo mahanikite ukinya ithare